Habari yako? Mona, kuona atĩa? Kana tutandĩrakũmenya. We, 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 no. Wewe ni nani? Wewe ndiye nani? Najaribu kuona kama Unafanya nini huku? Mimi hata nimetoka kulala. Wewe ndio umekuja. No, sawa. Wewe ndio umekuja. Ndakuja te guku ni gwakwa. Ureka te guku wewe ni nani? Eh. Ati kwa kwa madam. Sorry, huku ni kwa ithe wa Wairimu. Eh. Eh, huku ndiko gwakwa. Ngoja. Sifai kudiscuss hii lakini my husband ena kundu kungi inaweza kuwa umekosea madam. About at your husband. Ndakuja huku ni kwa ithe wa Wairimu. Yes. No, ni kuora uga your husband. Ithe wa Wairimu niwe muthuri guo. Eni. Nani riri? Ni ari akwira ni ari mutumia. Ari. Ni mutumia wake. Let me first of all enter. What is wrong with you? This is my house, even if you but this is my house. This is matrimonial house. Ngoja. Ati matrimonial house? Yes. And you are making a mistake. He is my husband. Toka. Madam. Turathumbũrane nawe kĩ? Anjĩra atĩrĩrĩ, ũrenda kuga we nĩwe ũrenda kũnjĩra mũthuri wakwa ena mũtumia? We nĩwe ũnderagĩra ciana. Tiga inyamũ ekũrũ, tiga inyamũ ekũrũ. Wacha Mimi kuniambia mama mimi. wana waku. Watoto wako mimi ndiye mama yao madam. Sasa watoto wangu kwa nini hata una kwa nini hata unigonge? Sasa wewe Tanjĩra atĩrĩrĩ, hata respect hauna. Ndio maana hata ndio maana uliachwa. That is why ndio maana ikio ikio Tamba njĩra kio atĩrĩrĩ. ikio Tanjĩra atĩrĩrĩ. Koma. Tanjĩra atĩrĩrĩ. Unapigana. Hivyo. Ithe wa Wairimu arĩ gũkũ? You afford that. Ithe wa Wairimu arĩ gũkũ? Na ndewe mandamu nimesikia nimeenda juu. Sasa acha nirudi chini. Sababu mimi acha hebu simama hapa. Simama hapa madam. Just stand here. Ona, na uko na makali. Listen. Uko na makali. Mimi Mungu amenisaidia, makali yangu iko wapi? Yaani nifunge kwanza. Bwana yangu, muthuri wakwa arĩ toro. Bwana yetu. Acha nikuongeleshe ile lugha utasikia. Unajua for a moment I was there. Ndakũria atĩrĩrĩ, mũrũme guo rĩ e nyũmba? Tondu Nĩ nyuma harĩa rĩ, now I am down. Eh? Mũthuri witũ. Ona mbica ciakwa, mbica ciakwa nĩ mwarutire. Na madam, ũrĩ mũrũrũ. Ũrĩ mũrũrũ mũno. Ũrĩ mũrũrũ nĩkĩo nginya, you know, nĩkĩo nginya gwathire ũguo gwathire. Ta njĩra atĩrĩrĩ. Wacokia kĩ? Ta njĩra atĩrĩrĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ. Umerudi kufanya nini? Kurudi kutoka wapi? Najua kila kitu madam. Ciana ciaku rĩ, tũtũrĩte nacio mĩaka igana gũkũ. Enda chini. Kũrĩ ciana cia kũrĩ ciũria atĩrĩrĩ, ciana ciaku nĩkĩ gũciara kana kũrera? Ta njĩra atĩrĩrĩ. Gũciara kana kũrera? Ta njĩra atĩrĩrĩ. Nĩwe ndakinyire ciana ciakwa. Hata wewe. Na maza ndakũria kĩũria. Ati ndakũria atĩrĩrĩ. Kũrĩ ciana ndagũtigĩire niĩ. You abandoned your children. Na ukaenda ukafanya nini? Eh, naona unakaa vizuri lakini ndio nĩgũtumia ũrĩkũ ũtigaga ciana. Watigagĩra ciana mũthuri eka. Wewe ni nini mbaya na wewe? Kuja. Ebu sababu ya respect ya baba wa Irimo. Nakuulizaje wewe? My God. You're a bitch. You're a bitch. Myself. Eh. Myself. Siwezi taka kukuguza sababu najua nitajifunga. Najua nitajifunga. Endelea tu na unaona uko na nguvu. Sinaona uko na nguvu. Nakuulizaje? Sinaona uko na nguvu. Tajira terere. Hapo nigerie. Ati watoto. You abandoned your children. Ne. Ogwine tigaga ciana. Oh, hitine tigaga ciana. Ulindanganywa nda huko. Wahenirio. Ni wega ni kunderera ciana. Umuthĩ rĩu mwene nĩ agĩũka. Mwene nĩ akĩũka kũrĩ ciana. Mathikĩrĩrie. Wacha nikwambie. Watigire mwana uigana atia we mwega. Are you even? What are you? What are you? Ona ndirabatara wewe ndo. Ndatakwĩra atĩrĩrĩ. Oya ona ndirabatara kũ explainira why I was out. It's not my business. Gũkwĩra ndarĩ nja gwĩka atĩa. Ndatakũria ta njĩra atĩrĩrĩ. Oh my God. You know. Kaitũrĩtu tũtũ mũhenekaga na ithiĩ atĩa. You know, wagire kwe oh my dear. Ni unagugaga we maid. Kũrerire ciana cigana? As a maid. As a maid ĩrathiĩ nja ĩgacoka ĩgathiĩ. Atĩrĩrĩ, nĩ maid ĩrĩkũ ikaraga nayo ciana mwaka wa mbere, mwaka wa pili, mwaka wa tatu? Ni mgani huyo? Mwaka wa nne. Kwani hata wewe hauna akili? Kwani hata wewe hauna akili? Unajua nimekuwa hapa every stone. Tajira atĩrĩrĩ. Ihiga rĩothe. I then want to surprise you. Ihiga rĩothe rĩkĩigĩrĩrwo ndĩ haha. I then want to surprise you. I've built this home. This is not your home. How do you even call this your home? Nema wakĩrĩ kuo. Warĩ kuo uka kuja unaangalia angalia nini nyumba yangu. All this is mine. All this is my taste. The curtains, madam. Nimekupea muda. Toka curtains ici. Tarora metha ici. Tarora. Have a look. Don't usitaki. Na nĩkĩo ndĩraiguaga atumia makiuga atĩ nĩ ũraharire. Nĩkĩo ndĩraiguaga atumia makiuga ũguo. Look at you. Look at you. Wow. Look at you. Nilisikia ni maraugaga walikuwa wanasema. So this is why you are bringing this. Where is your husband? Nyabire correction. Correction. Na and now I welcome you. Feel at home. You are poor malkia. Okay, you can't. Come and sit down. Tutaongea calmly. We will talk calmly, madam. Mwithecagĩrĩra mĩciĩ-inĩ ya andũ. Mũgacoka mũkauga atĩ mũndũ akauga atĩ nĩ gwake. Ũrauga nĩ gwaku na raini ĩrĩkũ? Listen. Ndakũririe atĩrĩ ndĩ harĩa. Mũrũme guo arĩ kũ? Where's your husband? Ndakũria mũrũme guo arĩ kũ? Ta njĩra atĩrĩrĩ. Atĩ wanjĩra ũikarĩte gũkũ mĩaka igana? Niĩ rĩ, madam njikarĩte gũkũ mĩaka 7 na wa reke ngwĩre mĩaka 7 nĩ ndĩraga nginya ũndũ wa kuga tondũ mbeca nĩrĩo ndĩretĩkĩra tiga kũrakara. Reke twarie rũgano rũrũ. Reke twarie rũgano rũrũ. Anjĩrire atĩrĩrĩ. Yes. Wathire na ũkĩhika. Niĩ ngĩthiĩ na ngĩhika. Nĩ atwĩtie. Anjĩrire nĩ wathire na ũkĩhika. Na nĩ mwatigani na ũkĩrega nginya ciana na ũgĩcitiga. Na unajua madam, Rĩu nĩ mwahikire. Tamba ũnjĩre wahikire atĩa? Athire kwanyu akĩracia kana athire agĩka atĩa? Tuthiĩte nginya okĩte nginya mũciĩ, okĩte nginya mũciĩ na akĩaria na aciari. Mena na ndathire nginya moko matheri. Ndokire moko matheri. Na ingĩkorwo atĩ angĩkwĩra gũkũ nĩ gwakwa, angĩkorwo ndũrĩte gũkũ nginya ciana icio ngacienda tarĩ ciakwa. Ngoretwo nacio. Yani abotige. Na njĩrie nĩ wamũtigire. Tondũ nĩ njũĩ ciana ciakwa nĩ ireragwo nĩ maid rĩ. Koguo we ndũrĩ maid, we ũkoragwo ũrĩ mũtumia. Irimũ anjĩtaga maid. Anjĩtaga maid. Na nĩguo ndũgamĩte nake na ciana. Ta njĩra atĩrĩrĩ, yani ũgũrĩtwo ũkagũrwo nginya na mbeca ciakwa. Niĩ thiĩ ngethe ngahang'ĩre bamĩrĩ yakwa na tũiguane nake. Athiĩ thiĩ niĩ ngathũkũmĩre ciana ciakwa. Ngĩthũkũmagĩra bamĩrĩ nake acoke oke rĩu oke niĩ ahaice mũgongo nginya kiasi kĩu. Nĩwe nginya wamũtũmagĩra mbeca. Ndacirio na mbeca ciaku. Ũkahe athuri aya nao magũrũkaga. Am Atĩrĩrĩ. Athire eku. Ona ni tondũ nĩ ndĩrambĩrĩria kũrigwo ndarĩ kuo nĩ athire. Yani ona ũkaĩ. Mbica ciakwa mwathengirie nĩgetha nĩcionekane. Yakwa icingĩkua. Wakĩigua. So oimire gũkũ akĩndiga na nĩ njũĩ nĩ ũmaraya wamũtwarire kũu. So we ũgũka mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩ, nĩ ndĩramenya for sure ũkĩte gũ solve that problem and my life has turned around. Niĩ ona ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩigua wĩna mũtu ngoro babe tondũ wa rĩrĩ kũu arĩ rĩ na thaa ici ũraigua atĩa ngoro? Thaa ici ngoro yaku ĩhana atĩa? Ngwĩciria rĩmwe na rĩmwe mũndũ nĩ acemanagia na mũndũ no ndaramenya nĩ ũgwati acemania naguo. Nĩ ndacemanĩtie na ũgwati na gũthiĩ gwake na gũka gwaku. Ha, mũtũrĩre wakwa no wacenjirie na njĩra nene mũno. Reke tuge ũkĩrathimwo rĩ, ona nĩ kũrĩ maũndũ mokaga nĩgetha ũhote gũkorwo ũrĩ ngangari. Rĩu thaa ici rĩ, we nduthi ndũrĩ naguo. Nginya divorce papers rĩ cirĩ kuo. Ciĩ kuo. Cirĩ kuo, ndũgakorwo wĩna wasiwasi. Ciĩ haha by the way. Ciratũmirwo na DHL kana how did you go about that? They are there. Technology has technology nĩ yũkĩte gũcisolve maũndũ maingĩ. Nawe maũndũ mothe ũnjĩragwo technology na atĩrĩrĩ na nĩguo nginya wĩikangĩtie tũmĩaka nĩ ũregaga gũkũra by the way. Why should I grow old and you are there already? Already you make me younger and younger every other day. Gĩtĩo na ciana igĩrĩ. Now I found love. Thank you, God, for all this. Gĩkeno, mũthuri ũnyendete, endete ciana ciakwa. I'm such a blessed woman. Kazi amefanya. Wĩra nĩ arutĩte. Wĩra nĩ arutĩte. Lakini ngũririe arĩkũ? Where is he? Nĩ hakiri ciakwa na anga ndiraigua ta ndĩraigua wega, ndiraigua ta ndĩraigua ta ndĩ mũrwaru. Can you call him? Ta mwĩte. Na ndũkamwĩre ndĩ gũkũ. Eko thimũ rĩu. Eko thimũ thire. Nakwambia ndauga gũkũ nĩ gũgũkua mũndũ. Huku kuna kufa mtu. Na ndũkamwĩre ndĩ gũkũ. Mũikaraga mũrĩaga indo ciakwa. Eh? Halo? Toka mũciĩ? Aca, gũtirĩ na ũndũ mũũru. Atĩ akwĩrire nĩ gũthiĩ ndathire atĩ na ngĩhika. Agĩkwĩra niĩ ndathire na ngĩhika. Anjĩrire nĩwahikanirie, nĩwahikire na nĩwatiganirie ciana. Na ũikarĩte gũkũ wauga mĩaka 7. Ũnjĩrire kuma ihiga rĩa mbere gwakwo. Ĩĩ. Nĩwonire nyũmba ĩno ĩgĩakwo. Na ndĩrakwĩra arĩma. Na nyũmba ĩno nĩwona ũguo ĩhana? Nyũmba ĩno ndĩraka ĩkĩ? Ĩrĩ yakwa. Nĩkĩo ũrona ĩhana. Ũraka. Nĩwamenya ndiramenyaga handũ. Ũraka rĩu ũraka. Kwĩna mbeca ciaku ũraruta mũhuko ũgoka ũgaka. Nĩ rĩu. Mũhendagio airĩtu a rika rĩaku ũrahenio nĩ mũndũ mũrũme wa rika rĩu ũtarona ndũngĩona mũndũ ũcio nĩaragũcheza. Wĩziona? Kairĩtu gaka tiga nĩ ũndũ wa ũkristo nĩ ũrĩa ndĩnaguo. Ningĩkua akore kĩimba. Ndamenya atĩ ndũraga thambagia ngui. Ndũraga thambagia andũ akũrũ. Ndũraga thambagia kĩ Saudia. Nĩgetha bamĩrĩ yakwa ĩikare ũguo ĩikarĩte. Nyone tu gĩthaku gĩa gwĩka atĩ, gĩa gũikara. Utoke kutuike ate mundu hapa nikifanya hiyo yote nikisacrifice myself hiyo much na ni murakenera ha ona madam ndirakuria atiriri ndindakuona handu we ndingira imagine macio mothe nimo yani urahenio toire tutwarika yaku murahenio kuhenio kahenio kahenio kahenio. Rozi, umeniita unipatie nafasi nike Rozi, kwani kuna shida? Wikare the timuka ndagigweta. Ndakwira wikare kuri mukagu ni agwitire. Uka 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 wikare haha, you have a lot to answer. Kaa chini. Gĩtĩ ithe wa irimũ. Have a seat. Nginya ona atĩa nĩ ndeto irĩkũ ici ciambĩrĩria haha niĩ ndĩ mũtumia waku ngĩra. Ithe wa irimũ. Nĩ iyo ndĩragũtũmĩire mbeca 400,000 na tũrarie nawe. Nĩwe ndĩroria. Iyo wambe ũtige kaĩ mwaragia rĩ. When do you even talk to your supposed wife? When mwaragĩria kũ thaa cigana? I really don't We. know. Nyina wa irimũ ũkinyire. Ndĩkũnjĩra ciũria cia ũrimũ. Ndakũria atĩrĩrĩ. Eh? Haha nĩho wanginyirie. Tũtũratwaragia nĩ ũrĩ wa njĩra nĩ wagũranire. Na ndũngĩigua ndithi ũkĩgũra na mbeca ciakwa. Rĩu ona nĩ wagĩire kaunda na mbeca ciakwa. Ndakũria tũgĩthiĩ kũgũra. Thuruarĩ nĩ mbeca ciakwa. Thimũ ta ĩno nĩ mbeca ciakwa. Kila kĩndũ nĩ mbeca ciakwa. Mĩaka 7 wandinagia wandinagia wandinagia. No irimũ. Tũgĩthiĩ nginya mũciĩ wega. Ngĩkũria nĩkĩ gũtirĩ mũndũ woka ũkĩnjĩra marĩ busy nĩ tũgũbanga mĩbango ĩtakinyanagĩra. Thiĩte nginya kwao. Nĩ ũkwaria na sorry nĩ gũkũringa ta mwana. You have to talk. Nyina wa irimũ maũndũ mamwe. Rose. Ndũkanjĩte babe ũrĩa ũtũmĩte njigue ngoro ĩno atĩ nĩ mwaragia nĩ mũrarĩtie nginya ira mũrarĩirie kũ thaa cigana ona nĩ wanjĩrĩte kwĩ mũtumia handũ mũthiaga na mbere na kwaria nake. Njohi nĩyo yarĩ mũtumia waku hingo ĩyo nĩ makatima. Njohi nĩyo wanyuaga o mũthenya ũkĩnjĩra nĩ ũrenda kwambia mũciĩ naniĩ tondũ wĩna stress nyingĩ na ngĩkwĩra tũthiĩ ũkone mami witũ no ũgĩka ũguo. Kuma hau nginya ũmũthĩ ũyũ ithe wa irimũ nginya ũmũthĩ ũyũ tũraria ndũrĩ wangwetera ũhoro wa mũtumia mũthiaga na mbere na kwaria nake. Akwĩrie ndathire kũ? Anjĩre nĩ woyanire na mũthũngũ na kũu na akĩnjĩra nĩ watiganĩria nginya ciana. Ciana icio ndĩcirerete tarĩ ciakwa. You know that very well. Ithe wa irimũ tũkĩaria nawe warĩ mũthĩni kagiĩki kagiĩki mũthiĩki mũgiĩki. Ndũngĩahũnirie nginya bamĩrĩ yaku. Tũikaraga majengo twakomborete kanyũmba ga ciringi 500 majengo. Ũrĩ watchman na ndũngĩigua thoni. Tũkĩrĩkanĩra nawe ũguo nginya aciari akwa nĩ moĩ atĩ ngĩrutĩra nithiĩ Saudia ngetha kĩndũ tu ciana ciũke tuone gĩa kũrĩa ciana. Nyamaza. Tũcoke tũkaploti gaka tũgake gatũteithie. Thank you for doing the work you have done it. But kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, wakaga nĩ yakwa wakaga kana nĩ yake? Ndakũria nĩ wakaga yakwa kana nĩ yake? No nginya ũtue itua. No tue itua ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, mbeca cia mwako haha rĩ ciarĩ ciao. No mwĩre mbeca cia mwako rĩ ciaumaga. Na rĩu harĩ maũndũ maya mothe rĩ, niĩ rĩ ndũrĩte investete time yakwa haha rĩ nĩ gũcoke gũthiĩ atĩa? Ũcokete ũnyonetie ũrĩa ũnyendete. Ndora, just look at me. Ndora, ndora ũnjĩre macio mothe marĩ maheni. Look at me. Look at me. Ndora. Ndora ũrĩa we mũronaga. Rehe thimũ ĩno. Look at me. Ndora ũguo ũnjĩre atĩ ndũnyendete. Ndũmwĩre ndũmwendete, you are not between what and Atĩ what. mĩthenya ĩyo yothe nĩ gũteanga tũrateangaga. Nginya niĩ ũkĩngua ta kana kanini ũkĩtũma tũthiĩ mũciĩ tũre mami aikare na ciana ndigatinde ngĩũka nacio gũkũ. Ũkiuga tũtigaturanĩre ciana mami tũ nĩgetha cimũrutage ihoru na ngĩtĩkĩra. And I am here now. Tũkiuga tũtikongerere ciana ndikambe gũciara ciana ingĩ. Koguo nĩ wamenyaga ũrĩa wekaga. Anjĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũ ndathire ngĩhika? Wanjetheire mũthuri kũ wa kũhikia? Ithe wa irimũ tũragũrire gĩtanda gĩa ciringi 90,000 bed. Na ũkĩnyonia gĩtanda kĩu ũrĩa kĩhana. Niĩ na ngĩgũtũmĩra ciringi 100,000. No gĩtanda kĩu gĩkomagwo nĩ mũkonge. Nyina wa irimũ 7 good years. You have been away for 7 good years. That does not justify. Nĩ ũngĩanjĩrĩte onakorwo nĩ mĩaka ĩyo 7 nĩgetha menyage gũkuona gũtirĩ Ũhoro wa mĩaka 7 rĩ, no nginya ũngĩagĩria mũtumia aikare gũkũ. Nĩ tũĩ nĩ mũthiaga mũkahang'ana kũu. We know. No nginya ũngĩarehire mũndũ mũka gũkũ. Tu. Niĩ ndatũrĩte ndĩnyitĩtie ũguo rĩ. Atĩ njũke atĩ njũke atĩ njũke kũrĩ mũthuri wakwa rĩ. You cannot wait even for me. I wish nĩ ndaiguire atĩ I wish ndĩraiguĩte nĩ ũrarĩ na kairĩtu na hau nja no ti mũndũ kũrehe gĩtanda-inĩ gĩakwa. The stupid of the highest order. Gĩtanda-inĩ gĩakwa niĩ rĩu ũrenda kũnjeta kĩu ndĩragĩikia nja ona kĩrĩa gĩtanda kĩa ngiri igana rĩa igana rĩu. I want another bed. I cannot sleep in a bed that has been slept by another woman. Ona ti ũguo nĩ atĩrĩrĩ, niĩ nani tondũ ndũrĩte gũkũ rĩ, ndĩrathiĩ kũ? Nĩ kũ mĩaka mũgwanja? That investment of time and love. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ nawe. Angĩ nĩ wathiaga kwao. Gũtirĩ hingo tũtabangaga maũndũ, gũtirĩ hingo tũtabangaga, nĩ twabangaga gũthiĩ kwanyu hingo ciothe. Gũtiagaga kumĩra ũndũ anga kwĩ ndiri ĩrekwo mara akĩndehera ndiri ya mũico okire na gĩtanda kĩu akĩnjĩra ĩyo nĩyo biacara agũthiaga kũhũra. Gĩtikĩo gĩatũmire tũtigathiĩ mũciĩ na gũka na gĩtanda kĩu. O hingo gwathiĩ gũka ũndũ tũgũthiĩ kũmeet na family yaku, gũkaga kaũndũ na gagoka na compensation. So you are just using me. Ũndũmĩrĩte kahinda kau gothe. Niĩ na nĩ niĩ ngoretwo ũkanjĩra nĩ niĩ nyina wa ciana ciaku na nĩ wamenyaga. Just calm down. Just calm. Ingĩigua ũkĩaria ũhoro wa calming down. Korwo nĩ mũndũ mũrũme ndoka nake anyitĩte haha nĩ kũnjũraga ũngĩnjũraga. But it's for you, it's okay, we calm down. Ndũngĩigua thithi. Nyũmba njakĩte na ruo rũingĩ. Ndũrũ ngũtũmagĩra mbeca ngiri magana mana. Icio mbeca icio ndĩragũtũmĩire cia mũico nĩ ũrarutire? You have to take it back to my account. Ũthiĩ ũthiĩ ũgakĩre mũkawa. Na ndĩrakombete nginya mbeca aranjĩra kwĩ mbeca areka ũrĩa. Na ndĩrakĩra mami witũ na nĩ cia gũkomba aranjĩra kwĩ mbeca etereire ciũke. Ĩti ũramwakĩire mbeca ciakwa nĩcio mũrakagĩra nyina. Like you are stupid. Yes? Nĩ maũndũ marĩkũ ũrandehera kũndũ njugaga nĩ gwakwa ndĩraingatwo. Relax. Ndĩraingatwo. Horera. Ũranjĩra horere ndũ. Ngai. Ngai. Kecia kũrĩa mũrĩma. Nĩkĩ nawe? Ũranjĩra horere kĩ? Ndĩrakũria atĩrĩrĩ, why did you lie to me? Wahenirie nĩkĩ? We nawe Rosie, you are comfortable but comfortable. Yeah, because you made me comfortable. Ithe tu ũranyonagia o wendo na ũkĩnjĩra o kĩrĩa ũrenda nĩ wendo. Ũcio nĩguo wendo ndĩrakũheire, marigĩrĩrio nĩmo maya. Ũndũ nginya ndĩraumĩrĩrwo nginya ngahũrĩrwo kũrĩa ndĩrauga nĩkuo gũtũire kũrĩ gwakwa. Nyũmba ĩno ĩndiakwo ndĩakwo ndĩrĩ o haha. Wapi wapi nĩ tũkĩiguaga saundi ya maũndũ. Wewe ndio ati watana wachana na sauti yako. Siwe kulisikia siwe ngithiri. Eti eti tutiatigĩire wega. Tũgĩthiĩ nĩwe atĩ nĩ kwĩrutĩra rĩu nderutĩire. Ndige ciana ciakwa na mũthuri Ũthiĩ wakwa. ũgethe indo. Thiĩ ngethe indo. At least tume thĩna-inĩ ũrĩa twarĩ. We nĩ kũnjikara nginya nĩ twararagia. Yes. Kaĩ ndũtũrĩte ũnguĩte ona mĩaka igana. Mĩaka igana. Thaa ici aranjĩra nyume gũkũ. Thiĩ ngethe kũrĩa ndĩikaraga. We nawe Rosie rĩ, ndeto imwe nginya ũkũrehaga haha rĩ, ndinona. Reke ngũrie wĩtĩkio nawe ndũrĩ mũtwe mwega rĩ. Nĩ ndĩrakombire nginya mbeca. Tũrathiĩ ndĩrakomba mbeca mathi arakĩrwo. Mbeca icio cirarĩhwo atĩa? Cirarĩhwo atĩa? Maica ndĩrambĩtie maica thiaga na ngari. Thaa ici ndĩracoka ha. Njĩrwo nyume gũkũ ũmenye niĩ ndirauma gũkũ ndirauma. Ndirauma. This is also my house. Amen. And I am entitled. Listen, listen Rosie, listen. Ugire nginya nĩ ndamwĩta mumara. Akĩrĩma, akĩrĩma. Nĩ ũheretie. Yes, I had to do that. Why have you been lying to me all this time? I think you are overreacting. I am not overreacting. You are overreacting ke. Nĩkĩ ũtigire? Atĩrĩrĩ, that was done and I thank God. You can see mũciĩ na mũthaka. Mũciĩ ndĩ na mũthaka. But can you imagine? Iria Wairimu nĩ ahikanirie. What? Exactly. Let me tell you, let me ask you. Kairĩtu tuonaga kũu ũguo kameindi rĩ. Kameindi kau nĩ nĩko gakoretwo na ciana icio ciaku. Ndakwĩra we ũĩ nĩ maid no nĩ mũka. Nĩ mũka? Nyingĩrire haha. Ũmenyire atĩa? Ũkĩũria rĩu nĩkĩ? Nĩ njũkire na bagi ciakwa. Ngenete mũno, ngenete mũno, ngenete mũno, ngenete mũno. Overreacting ke? Tell me, ndora tondũ nginya ndũrahota kũrora mũndũ. Kumbe ũkoragwo ũrĩ maheni matheri. We mũtũrĩre waku na you are comfortable. Either ndũkore. You made me comfortable. Ithuĩ wamĩkire comfortable. You shouldn't be complaining. I shouldn't Shouldn't be complaining. Okay, investment ya time kayo ndarona ũguo. It was not about comfortability o kahinda kau. Nginya thaa ici. Ũguo nĩwanyuaga mũno ũkĩnjĩra ũrenda njũke tũikarage gũkũ nĩgetha ũtigage kũnyua mũno ũnyuage niĩ rĩu rĩ nĩwarĩkania naniĩ tondũ rũngĩrakoragwo maũndũ maya mothe nĩ ũranjĩrĩte rĩ at least nginya nĩ tũngĩramenya, but you didn't tell me. Ndwanjĩrire ũndũ ona atĩa. Rĩu ũkĩmenye maica makwa matiracenjia. Ĩtimũkaguo. You are entitled nginya mbeca ciake. Ona ni ndirorĩra. Why don't you Ndukahutie, don't touch me. Don't touch me. Ndonire nginya mbeca thaa ici nginya ona ndiramenya ũhana atĩa. O ũguo. Nĩ ũkũreka njarie. Let us look for a solution. Rĩu ũtũmire ecirie nginya mbeca. I have been misusing money. Rĩu ũkiuga atĩrĩ nginya nĩ nyuaga njohi excessively rĩ. No ndĩrakũria atĩ nĩ wanyuaga njohi nĩgetha njũke mũciĩ ũyũ rĩ tũke tũikaranagie nawe rĩ wanjĩrire atĩa ndũrenda kũnyuaga njohi ũguo ũranyua. Ĩyo ndĩtagwo njohi, it is one for the road. Rosie, you made me one for the road and now ona ti kaba ũngĩanjĩrĩte ũguo. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrandura ngoro na tũmaheni tworimũ twa ngoma tũmaheni tũu nĩtuo nginya handũ ũngĩhota kũrora mũndũ. You cannot even look direct into my eyes. Kũringaringa haha rĩ, by the way, ithe wao nĩ kũmenyera nĩ nguo. It was a surprise. Rĩu rĩ, thikĩrĩria, rĩu rĩ, watuĩka nĩ surprise rĩ, nĩ ĩrĩa ningaringire rĩ, njetereirwo mũthuri wakwa akĩhingũrĩre ma. Ndĩmũhagi mĩaka 7 tũtiĩrĩgaine. Ndũrĩte ndĩnyitĩtie ũguo ndĩyũmĩtie ũguo mĩeri mĩaka 7. Atĩ njũke ũguo ndĩmũhagi ngomero. Hingũrĩirwo nĩ mũthuri. Niĩ ndũkanjĩre, nĩ kũrota ndĩrarota makara ndeto ici nĩ cia ma. Kairĩtu kau gakoragwo karĩ kamuka. Ndakwĩra mũirĩtu ũcio. Nĩ ũmũhũrire tondũ rĩu niĩ korwo nĩ niĩ thaa ici tũraria ũguo kangĩrĩte. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Ke nyũmba ĩyo hihi? Kako huko? What are you saying? Ũgatigire kũ kagũre? Rosie, Rosie, are you going to give me time? Are you going to give me time to speak? The Rosie. Time that you want, have it. Njĩra, uga. Can we get a way out of this? Which is the way out? Which is the way out? Which is the way? Twakĩvanĩcirie ũyũ. That would be the only way out. Wangĩkorwo nĩ ma macio nĩmo maica. Na gabica karĩa wanyonirie warĩ magũrũ matheri na njũgũma wanjĩrĩte atĩ atĩ nĩkĩ mwekaga? Kumbe macio nĩmo maica marĩa waikaraga. At least you could have given me heads up. Na tũmenye ũrĩa nginya maũndũ maya tũkũhandwo. Rosie, there is always a starting point in everything. Kabica kau wonire. Every other man must have a beginning in his life. It is true. Harĩ na wendo haha mbeũ njĩre. Thaa ici ngoro yaku ĩrũgamĩire tondũ rĩu nĩ nawe haha. Rĩu nĩ nawe haha. Ngoro yaku ĩrũgamĩire ha. Tondũ niĩ reke ngwĩre. Ona wauga harĩa yaku ĩrũgamĩire. Yakwa ĩrĩ haha. I am not losing this. Cingore cioke cinjũre. Now, Rosie, wona twatinda tũkĩaria maũndũ maya haha. Tũtiĩkorwo na a solution to this. The best thing is we give this thing time. Time. Meanwhile, time. Ni sawa. Meanwhile, meanwhile gukorwo ndĩkũ. Gukorwo ndĩkũ. Nĩ haha nĩ nginya haro yumaho. Gukorwo ndĩkũ, where will I be? As we are speaking, no angĩkorwo mbeca icio cirarĩ ciake. Mathe ndarĩ na gwa gũikara. Mathe ndarĩ na gwa gũikara. Did you even think of that? Nĩ weciririe ũhoro wa nginya mami witũ? Did you love me? Did you even love me? Did you even love me? Tell me. Did you even love me? Did you even love me? Did you? Did you? Wendo wakwa ndakũheire wothe. I gave you and your children. Now what is all this, Rosie? And your children, love them like my own. I love them. Ndĩramendire ta ciana ciakwa kuma kĩambĩrĩria nginya thaa ici. Nginya thaa ici. Kumbe nĩ niĩ ũrathakagia. Kumbe atĩ nĩ mwaragia na you even talk almost daily. Yesterday you talked. Nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ. Ũgatigire kuga gĩka atĩa kagũrithie tũgakarute. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngwendaga mũira. Kagũre. Ĩno nyũmba nĩ gũkũrũ. Twende. Atĩ ũtũre ũhehaga mai ma andũ. Saudia, ũgĩthambagia ngui kagũre. Ndũraga nyitaga ngui. Thikĩrĩria, ndũraga nyitaga ngui magũrũ ngĩcithambagia nginya maitho-inĩ na mbico, ngacoka ngathambia atumia na athuri akũrũ niĩ ngĩmaheaga mai. Nawe reke ngwĩre, tũirĩtu twetuire atĩ tũhenagĩrĩrio nĩ ithuri hau ũguo makarĩagwo indo ciene tũtiendaga gũkũ ũmũthĩ ũcio. Mwena. Which way? Kaba. Can you imagine? Nĩ ũra imagine ũyũ nĩwe mũka wa ithe wa Wairimũ? It's unimaginable. It's seriously unimaginable. We ndũroĩ ũyũ nĩ arĩ mũtumia. Na ngagĩthiĩ na mbere na gũikara Ndũroĩ ũyũ nĩ gũkũ. arĩ mũtumia. Na no ngĩthiĩ na mbere na gũikara gũkũ. Will I? Ũyũ aramwĩrire nĩ ndahikire atĩ ona ndarĩ ndĩ mũmaraya ona nĩ twandivorcire. Ai, ithe wa irimũ nĩkĩ? Maũndũ maya nĩkĩ? Ta ririkana hĩndĩ ĩrĩa twathiaga ma atĩ ona tũikarĩte handũ kamũtĩ-inĩ nĩgetha bange tũgũthiĩ tũtingĩonire ba gũikara. Ciana ciarĩaga mũtu mwĩthĩ, ciana ciarĩaga ngũnja gũtũ nĩgetha tuone gwa gũikara. Rĩu wona tũbeca tũnini tũbeca tũnini ũguo ũkĩambũrũka na ũkĩambũrũka na ũkĩambũrũka na ũkĩnjĩta my dear, akia Ngai ngũmicĩte. Nĩ ũiguaga gĩconoko ũkĩnjĩra atĩ nĩ ũmicĩte? We nawe rĩ, ndũngĩrora wone mũthuri ũyũ nawe, ũkũmũrora ũguo nĩ ũrona nĩ mũndũ wĩna mũciĩ. Reke ngwĩre ndĩigua ta ingĩgũrũka. Atĩ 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 rĩu gũtuĩke atĩ tũindo twakwa tũrĩa thũkũmĩte ma na ruo rũu ruothe rwa sacrifice atĩ rĩu ũyũ nĩwe ũkũrĩa na nĩguo arĩte. Ngĩrĩ mũtumia ona you know I Na have macio invested. Nĩ Okay, it's invested true. time. Atĩ ta reke ngwĩre ona mũthuri ũyũ niĩ ona rĩu ndiramwenda nĩ akue mũrigo wake waconge na yeye. Ĩhĩ, kagũre mũtikũnina mũciĩ. Mũirĩtu wahenekire o ũguo. Ndahenekire na nĩ wendo. Ai, It is wendo. love. It is love. Tũirĩtu twa Na nĩ thikũ ici. mwendete wendo atĩ ona gĩkĩngĩ kĩngĩũka ona mũthirimo ũngĩũka ũrũgame nawe nĩ gĩkĩngĩ nĩ wendo. You could not even look. Ũyũ ndĩrona ndĩ na thoguo. Ithe wa irimũ nĩkĩ? Age is just a number. Wendo ndũrĩ mĩhaka. Rĩu rĩ kĩũria nĩ atĩrĩrĩ ũtigakĩe mĩhaka ĩ no ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩma ndingĩtũra ũguo ndingĩtũra ũguo ma atĩ atĩ rĩrĩa abatiĩ gũka ona ta imagine Ngai nĩ mũnene. It was a surprise atĩ thinking that I was coming to surprise them ndatuĩka surprised. Thank you Ngai nĩ kũndehe. Ngai nĩ aroĩ wĩhokeku wakwa no nginya ngĩra ũprove. See, korwo nĩ ndĩramwĩtĩre nĩ ngũka angĩmenya ũrĩa angĩbata mabĩndĩ abate mabĩndĩ abate mabĩndĩ ndigakore kĩndũ. Ithe wa irimũ nĩkĩ gĩgũtũma ũriganĩrwo na ihenya ũguo? No irimũ no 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 tume tũthiĩ twarĩrĩrie. Nĩ ũracokia kĩũria kĩu? Ndĩ mũtumia waku. Nĩ ũracokia Nĩkĩ kĩũria kĩu? gĩgũtũma ũriganĩrwo na ihenya ũguo? Hau Waririkana harĩa mwambĩrĩirie na kagũre tondũ no ndĩrakĩona. Can you imagine? Kaĩ gũthiaga atĩa? Atĩ wokaga ũguo ũtarĩ kĩndũ ũgatinda ũgĩthiũrũrũka ndũnona wĩra. Ngakwĩra tũmarigũ tũtũ nĩ ngũruga na kamũcere. Opportunity ĩkiuma. Niĩ na inyuĩ airĩtu rĩ. No athuri nĩ athuri mendete nĩ kuona ũtangĩona mwanake wa rika rĩaku. Ndũkahane madam to kũnjarĩria ũru. Akĩrĩ Tondũ guo. haha nĩho ndonire na Ũrenda nĩwe warĩrio wanyonire. wega. We ũrenda ũrona ciĩko ici Ũyũ nĩwe wĩkĩte wanjĩrire nĩ njũke We ta njĩra atĩrĩrĩ ũraigua atĩa? Ta ĩkĩre kĩratũ-inĩ gĩakwa. I totally na nĩkĩo niĩ thaa ici ndirĩ na ũndũ wa kuga. Hau nĩ ndĩrarora. O nĩ ũramenya ona ndwagĩrĩirwo gũkorwo haha. No nĩ atĩrĩrĩ tondũ nĩ ngoretwo ho mĩaka yothe onawe rĩ ona nĩ ũbataire gũkorwo ũkĩrora tondũ nĩ ngoretwo mĩaka ĩno yothe rĩ arabu Ĩhĩ airĩtu nĩ to mĩaka nyingĩ ngoretwo Atĩ gũkũ. arabu arabu ũracokera tũmĩaka tũgũkenda kuga atĩa? Na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ gũkũ nĩ kanyanga. You are in the wrong Let's not. Ta njĩra atĩrĩrĩ ũrenda kũnjĩra atĩ tũgũikara gũkũ tũrĩ akerĩ? Niĩ ndĩ mũtumia wake. We. Ithe wa irimũ nĩ Atumia aku erĩ rĩ. wĩcirie ũhoro wa mũciĩ waku. Na wĩcirie ũhoro nginya ciana ciaku ithe wa irimũ. Ciana ciakwa babe. Ciana ciakwa nĩ ciana ciaku. No kamwĩta babe. No kamwĩta babe ũkĩonaga mũtumia wake arĩ haha. You have no manners. Tamenya ciana cia thikũ ici ndiramenya ũrĩa mũreici. Just excuse us. Just excuse us. Excuse what? No, you won't. Just please, please. Nĩ ũndũ wa ciana ciaku na mũciĩ wa mũthuri. Nĩ mwaranĩria. We nawe rĩ. We nawe rĩ, Ndĩra- ta menya nĩ ũkwendwo wĩkinye wekunye gũtũ. Atĩrĩrĩ, Na ciana nĩ mũkwenda mwĩkinye atĩrĩrĩ. gũtũ tondũ wa rĩrĩ. Mĩaka ĩyo yothe onawe gũtirĩ kaũndũ ona kanini ũngĩrarorire wone nĩ kũhenio ũrahenio. Atĩrĩrĩ. Mũthuri ta ũyũ nĩkĩ mũrerana nake atĩ nĩ mũthuriguo? Ũyũ Reke. ndũrona nĩ rika rĩa thoguo. Wendo ndũrĩ mĩhaka. Wambe ũmenye ũguo. Wendo. Wambe ũmenye Wendo. ũguo nawe. Wendo. Ambe ũnyite ũguo wendo Kendwo. ndũrĩ mĩhaka. Kendwo. Na nĩ atĩrĩrĩ, kĩũria nĩ atĩrĩrĩ. Niĩ I was very innocent. Mm. Very innocent. Ti innocence kũu nĩ kũrita. Na wambe wĩtĩkĩre nĩ ũkoretwo wĩ mũritu. Ũkoretwo wĩ mũkĩgu. Na hau ha ũkĩga nĩ ndĩretĩkĩra. Kĩũria kĩa mbere, ciana ciaku irĩ kũ? Ciĩ mũciĩ. Ciĩ mũciĩ. Ndũngĩeciririe nĩ mũthuri ũrĩkũ ũcio ũngiuga nĩ akwendete na arakwĩra ciana ciaku ũtige mũciĩ No no ũrere ũguo- ciake. hau ona reke ndĩmũdefend. Mami witũ anjĩrire ciana nĩ agũikara nacio tondũ nĩ agũtigwo na ngabu. Na niĩ ngĩũria atĩrĩrĩ, ngĩũria mũthuri wakwa atĩrĩrĩ, mami witũ athiĩ na mbere na gũikara ciana kana ndĩcirehe? Akiuga tondũ mamu wanyu nĩ akũmboeka mũno rĩ, reke ciana ciĩke atĩa? Na niĩ ndionire ĩyo ĩhana red flag. Kĩũria kĩngĩ, mũrĩ mwathiĩ kwao? Nĩ mũthiaga kwao? Na irimũ maũndũ nĩ mekĩkaga na rĩmwe gũtikoragwo gwĩ kwenda kwa mũndũ. Tiga ti caitani ũragĩgũkorete mĩaka 7. You are not even you are not even remorseful. Mĩaka 7 ũtũrĩte na mũtumia nyũmba. Koguo kuma ndatheca ũguo akĩingĩra nyũmba. Atigwo nyina wa thimũ. I don't even Just know a what you're telling me. Just a few years. But I'm sorry. Na maya nĩ maũndũ tũngĩarĩrĩria. Sorry. Korwo nĩwe wanyita na mũndũ rĩ, what would, how would you have behaved? Na not just mũndũ ũkore atĩ nĩ ndahikirio nĩ mũndũ. You'd call it quits the way I'm calling it quits. Nyina irimũ ona ndwagĩrĩire kũkĩnjohere tondũ what I have done. Misuse mbeca iria ũndũmĩire, iria ũndũmagĩra. Iyo nĩ ũrandũmĩire 400,000, of which I really appreciate. And you are really a hard working lady. Yes, he took advantage of my stupidity. Twĩna o maita matatũ twabangĩte gũthiĩ kwao. Nĩ kũrĩ mawĩra anjĩraga arutaga. Mũthenya ũcio kwanja nĩ ahũrĩirwo thimũ na ahũrĩirwo thimũ tũrĩ nake. And I'm not lying. Ahũrĩirwo thimũ twĩ nake akĩra ũrĩa Nĩguo tigane na wamũhũrĩire. ndeto cia thimũ. Thaa ici tũkĩaria ũguo ngĩranjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndathire rĩna, hĩndĩ kwarĩ na igongona rĩa rĩna nĩ ndathiĩte, nĩ ũĩ andũ ao. Nĩ akuonanĩtie na bamĩrĩ yao. Ndirĩ ndĩ Kwao rĩ, ũĩ ũ? No ũmenye tata we aikaraga kũna, guka we aikaraga kũna, cũwe aikaraga kũna, mama we aikaraga kũna. Ndũrĩ hakiri onawe. Anjĩraga hingo ciothe Kĩũria we take kĩngĩ, things slow. mũthuri wĩna mĩaka ta ĩno rĩ, Mĩaka ambe ũreciria ũreke tige gũtinda ũkĩgweta mĩaka thaa ici no ũnjĩre maũndũ macio Ta reke ndĩkie Nĩ ma. kana gaka. Nĩ ma. Mũndũ wĩna mĩaka ta ĩno na ciana cia rika rĩu rĩ, ũreciria ciana icio ciarĩtwo nũ? Na Ũrĩ weyũria nyina kana akoragwo ndiaregire anjĩrire nĩ moyanire na andũ arĩa mathiaga mũrĩmo maita maingĩ macokaga nakĩ. Anjĩrire maica nĩ athire na akĩambia na agĩtigana nake na ngarigwo atĩrĩrĩ, onawe reke ngũrie rĩ, onawe ũrĩ ta mũndũ rĩ, wĩkĩre iratũ-inĩ ciakwa wĩyũrie atĩrĩrĩ, gũtirĩ hingo ndĩ ndamanyita makĩaria na thimũ, gũtirĩ hingo nginya Ĩ tondũ tũrĩte mũikĩtie mũhuko, mũtindanagia nake kũrĩa guothe aratinda nĩguo? Ĩ mũtigĩtindanagia nake? Nĩ atĩa ndagire kuona? Mũthuri ũcio arutaga wĩra ũrĩkũ? Anjĩraga arutaga deals. Deals Cia irĩkũ? kwendia ngari. Deals irĩkũ? Cia kwendia ngari. Ngũgeri nĩcio ciakĩte mũciĩ ũyũ. Airĩtu a thikũ ici mũrahenio, mũrahenio. No na inyuĩ tondũ mũrenda mwetherwo indo, ũkaingĩra kũndũ gũthondeke, gũpambe, ndũrenda kũruta wĩra, ndũrenda kũnoga, nawe rĩu rĩ Atĩ ndirenda gũkũnoga. Ũmenye kũrĩa ũgũthiĩ. Na nĩ ndi atĩ ndirenda kũnoga na Ũmenye ningĩ kũrĩa gũkũrĩ tondũ wa ũgũthiĩ. mbeca. Mĩaka 7 nĩ wateangĩra thĩ, gĩtũmi nĩ tondũ ndwendaga kũnoga. Ndũngĩenda kuoyana na mwanake waku mwambĩrĩrie na mwethe indo hamwe. Ngĩũka ngĩkwaka ngĩgwaka ngĩgwaka ũgĩtuĩka mũndũ mũrũme, ngĩgũthambia ngĩgũthambia nginya gacaci ta gaka no ngũgũrĩire. Rĩu ũrakena ũguo wĩ mũndũ mũrũme wambataga stairs ũkambata. Rĩu ũcoke rĩu ũke ũnjĩre maũndũ maũndũ nĩ mahapenaga, maũndũ nĩ mahapenaga. Just calm down. If you start talking to me like that, na ũririkane mũirĩtu ũyũ nĩ gũkũ ndararara, ũmenye kũrĩa ũrathiĩ kũmũikia, kana ũrathiĩ kũmũkomborera nyũmba, kana ũrathiĩ kũmũtwara kũ, I don't give a damn. Umesikia? But I want to request one thing. You know, mũndũ ndũgakorwo wĩ violent. Reke twarĩrĩrie maũndũ maya nginya twethe a way out. You are supposed to ask yourself, is my violent justified? If it is, forget talking about it. Tiri kwĩna ici ciothe ingĩrora ũguo. Nyũmba ta imagine ndatigĩtuĩka nyũmba ka ndoo. Mama Irimo, why don't we sort out all these things? To you it is very simple, because what you did is very normal and very kawaida. But I mark my words, kahiũ karĩa watheca ũguo, what you have built in me ndũkaruta. Umesikia? What you have built in me. Ũkwenda ũgoka gĩtĩ-inĩ ta gĩkĩ waikara thĩ, Reke tuge ũgatua nĩ atĩrĩrĩ, gwaku. mahĩtia nĩ mekĩkĩte. What next? Because harĩ ũndũ niĩ ndauga. Next nĩ ũkũnjũke ũthiĩ ũgethe mwanake wa rika rĩaku mwanjie mũciĩ, woe ciana cia kana ũcoke kũrĩ ithe. Tigana na mũciĩ we. Ndirauma gũkũ mũciĩ nyonete ũkĩigĩrĩrwo ihiga. Tareke Kuma ngwĩre. rĩa mbere. Tareke ngwĩre, ndũrĩ thayũ ũngĩona ũngĩciria atĩ ũgwaka mũciĩ ũyũ na maithori ma Kagũrĩ. Niĩ tondũ ndarĩ ho Kagũrĩ agĩthiĩ, o ũguo ũraigua akiuga. Na rĩu onawe ngũrie rĩ, Thikĩrĩria mĩaka ĩyo ngwĩre. ĩikarire agĩka atĩa? Tondũ ndarĩ ho Kagũrĩ agĩthiĩ, na nĩ njũĩ wĩra ũrĩa Kagũrĩ akoretwo akĩruta, na akoretwo akĩruta wĩra ũcio nĩgetha mũciĩ wake ũrũgamĩrwo, na nĩ ũrũgamĩte. Na- Gũcokete gũgatuĩka kairĩtu ka mĩaka yaku nĩko gagũka. Wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩigua thoni nyingĩ mũno thaa ici. Wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nginya ũkĩherera mũtumia ũcio. Na atĩrĩrĩ, nyambe Ũthiĩ ũhoe Ngai akũhe mũthuri waku. Na reke ngũrie, nĩ ngũhera na nĩ ngwĩka macio mothe. Nũ ũraroraga ciana ici ciake atigire? Onake karĩ atigire ciana nini nĩkĩ? Ciana ici ndĩcirerete tarĩ ciakwa. Tuona Mĩaka 7 mwana atigire nginya atongaga. Ithuĩ ona tũĩ wĩ nini. Nĩ tuonaga kairĩtu karaingĩra Mwana nginya gũkũ. atongaga, niĩ nĩ niĩ ndamũrera. Thikĩrĩria, nĩ tuonaga kairĩtu gakĩingĩra gũkũ na tũĩ atĩrĩrĩ. Onawe ũngĩrĩ mwega rĩ, Nĩ ti mũrata waku, nĩ ũngĩokaga nginya kũrora ciana ciake. Nĩ wokaga kũrora ciana ciake? We. Ngakwĩra ndĩ mũrwaru, ũkanjĩrĩria pole, ngakwĩra kwĩra kwĩna situation njũru, ũkanjĩra pole, ngagĩkena nĩ ũranjĩra pole when you know. Tondũ ũkĩhikania, you are not expecting me back. Angĩkorwo no ũke ũhikanĩrie nyũmba yakwa, you are not expecting me back. Ngwambia atĩa? Tiga kũũria harĩa ũkwambia, o hau wambĩtie no ho ũgũthiĩ wambie hau. Nĩ njũĩ hena ũritũ. But the faster you act on your life, the better. Tondũ maica no nginya mathiĩ na mbere. Nwanyita? Na ciana ciaku nĩ irakũbatara. Tigaga gwĩciria atĩ no wĩnyitĩrĩre mũndũrũme, atĩ akwĩre we, agũ separate na ciana ciaku, wĩorere ingĩ. Ona ciaku nĩ irakũbatara. Nwanyita? Ndecirie na wĩcirie na ihenya. Ndecirie na wĩcirie na ihenya. Mama Irimo, Mama Irimo, let's sort out this. Mũndũ wa kũhingĩra maitho, no he handũ hakinyaga ĩ. Akili ikahingũka. Yai mũndũ Ikara megũrũ hau. Na ndũkatendi gũkorwo wĩ violent nyai. Nĩkĩ ũrakũrakũrĩra maitho? Weka kũreha ũretha maũndũ nĩ makwagĩrĩra. Nĩ makwagĩrĩra. Ta njĩra atĩrĩrĩ, put yourself in my shoe. I know. It is Having done I know. favor ta ĩyo ũhete mũndũ, ũgatũra ũturagĩria arũme maru, ũgathambia ngui, ũgathambia andũ, ũcoke wĩige mũndũ mũndũ Ndaria na ũyũ nĩ arona mahĩtia make. Na rĩu ona nĩ mũkũnjohera tondũ ona nĩ ndatext mũtungatĩri tondũ no nginya tũgĩethe thayũ. Nĩ ndatext mũtungatĩri ona njĩre njĩro auma o haha hakuhĩ. Atũraga no ũrĩa ndatigire kana kũrĩ Ĩĩ, ũngĩ nowe nowe. Parish nĩ ecirĩtie kũmũcenjia no nĩ twa nĩ twa maũndũ nĩ macenjirie rĩ. Hau anga nĩ wahiũha gwĩta mũtungatĩri. Ithe wa irimũ na nyina wa irimũ gũkĩhana atĩa? Ndũĩ ndĩragĩa nyina wa irimũ ndĩ ũcio nĩwe ndĩramenya nĩ ũmũthĩ agĩũkire tondũ riboti nĩ nyitire na nĩ ndũmĩirwo ka message nakĩo nĩkĩo nĩkĩo ndakorwo ndĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na ndoka na ihenya tondũ riboti ĩrĩa nyitire. I got a bit concerned, ti a bit, nĩ njũkire concerned tondũ ta atungatĩri kana ta mũtungatĩri na maũndũ mamwe twenda kũiga maũndũ raini na maũndũ no nginya mathiĩ kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire, especially maũndũ megiĩ mũciĩ, no nginya maũndũ macio marorwo mũno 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 mũno. We mũndũ ũgwĩtwo ithe wa irimũ atĩ tuonanaga no kũrĩ ndeto ũtarĩ wanjĩra hau nĩ nguga kũrĩ ndeto ũtarĩ wanjĩra. Ndeto icio ndaigua ũhoro wa mũirĩtu ũyũ, ngĩmwĩta mũirĩtu, niĩ njũrĩte njũĩ atĩ mũirĩtu ũyũ arĩ mũciĩ ũyũ nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria ciana cia nyina irimũ, agũteithĩrĩrie nĩ ũramũrĩha. Koguo na njĩra nguhĩ rĩ, ndũrĩte njũĩ mũirĩtu ũyũ nĩkĩ nĩ mũruti wa wĩra, no rĩu gũcoka kũigua ndeto ndaigua rĩ, na nĩkĩo ndoka tondũ no nginya maũndũ mamwe marĩrĩrio. Pastor, reke ngwĩre, nĩ twaririe iyo na ithe wa Wairimu na ngĩmũtũmĩra ciringi 100,000 macio. Mana. Nĩoĩ ũrĩa tũrarĩkanĩire eke. 400. Mana, na nĩoĩ ũrĩa arabatiĩ gwĩka, no ndinamwĩra nĩ ndĩroka mĩaka ĩyo 7. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, atondũ nĩ ndona kawĩra, nĩ ndaruta kawĩra kena overtime wega rĩ, na nĩ ndona mbeca ingĩmũtũmĩra na ikũigana maũndũ maitũ na maũndũ marĩa mangĩ, tondũ rĩu rĩ, akorwo nĩ kũ maintain ciana na kĩ na kĩ na maũndũ maitũ rĩ, ona mwĩre kinya ona ũmũthĩ ũyũ nĩ agũrĩte mburoti ingĩ na haha katasi. Na mbeca icio? O mbeca icio ndĩmũtũmagĩra kanjĩra hanani garokĩronire na nona no agĩakĩte. Hau nĩ ona ndina problem, mbeca nĩ akĩ investĩte, lakini ndireciragia atĩ na mawĩra wa mapasta na kwĩrutĩra kũrĩa ndĩrutĩire na gũthambia ngui ciene magũrũ, ngĩheaga atumia mai. Atĩ tata hau ra ngui wauga atĩ? Niĩ ndũire Saudia, ndĩrathambagia ngui. Tondũ nĩ igũthambio? Na ithambagio, nĩ cithambagio, ciandĩkagĩrwo kinya andũ magũthambia na tũcũcũ tũtũ tũkũrũ na tũthuri tũtũ tũkũrũ aciari ao maremirwo matekaga atĩa, ũkaruta wĩra ũcio biũ, ũkaruta wĩra wa overtime na kĩ na kĩ, na nĩ mokarĩhwo na ngakena nĩ ndĩreka atĩa. Rĩu ndĩrauga atĩrĩrĩ, ndĩrehete mĩaka ĩngĩ ĩyo, rĩu ngoro rĩu twahurũka kabisa tũnyũmba teno ndĩrendaga at least yambate nĩgetha tuone income, no ndauga atĩrĩrĩ, ndaikara mĩaka ĩngĩ 7, ndongerera mĩaka ĩngĩ itarĩ ndamuona rĩ, hata mi ni mtu. Na ciana. Na ciana ndindaciona. Rĩu atĩrĩrĩ, awĩra nĩ kũmeka atĩa, nĩ kũma surprise. Tondũ ona aranjĩire ciana nĩ ikahinga rũciũ. Oh. Ndikananyita. Ndakũnyita wega. Rĩu rĩ, niĩ gũka rĩ, ndũngirwo nĩ ũyũ nĩ ona ngũĩ nĩ mũndũ wao ũta imagine atĩrĩrĩ, pastor, sincerely sacrifice iria njĩkĩte, ngararaga na mĩnoga ta ngui, ngaikaraga ũru biũ nĩgetha tuĩke atĩ nake nĩ hĩndĩ last month aranjĩrire atĩrĩrĩ, rĩu kĩndũ kĩrĩa gĩtigarĩte tũtarĩ na kĩega rĩ, nĩ gĩtanda. Nĩ ma nĩ ndĩramũtũmĩire 100,000. Tondũ anjĩra gĩtanda kĩega nĩ gĩgũkũrĩnji gatagatĩ kau. Gĩtanda nĩ aranjĩraga nĩ Igana gĩkũrĩnji. rĩmwe Ĩĩ. cia gĩtanda. Ĩĩ. Aranjĩ na rĩ na nĩma gĩtanda nĩ ndakĩona nĩ kĩega. Mm, mm. No icio nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũraimanjiri rĩu mũirĩtu gũtuĩkĩte rĩu ũyũ nĩwe ũrĩkomagĩra gĩtanda gĩakwa, my matrimonial bed. Rĩu Rĩu rĩ- kauga pastor, niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ. Na rĩu rĩ Na ndirĩ na ũndũ ũngĩ pastor. Ndĩrenda kuga Nĩndĩrakũnyita. atĩrĩrĩ, niĩ ndikũmũtinĩria comfort ĩrĩa ararĩ nayo, but mimi nataka waende Ah, na ah, msichana wake. tutanakinya nyina irimũ rĩ na nĩkĩo ndoka reke maũndũ ma ũrĩa ithuĩ twĩkaga nĩ gũthondeka twĩkaga atĩa wa mbere ũcho wambe ũmenye atĩ ũyũ nĩ mũciĩ waku rĩu inyuĩ ningĩ ithuĩ ndikĩmũĩ. Eh? Ũyũ nĩ mũciĩ waku na nĩo tũraria ũhoro wa kĩ ona mbere ya njũkĩte kũrĩ mũirĩtu ũyũ ũyũ nĩ mũciĩ wanyu na njuge atĩrĩ ngwĩre atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo ithe wa irimũ gũtirigwo cia kũrĩ na atumia aingĩ mahana ta atĩ mũtumia ũragũtũmĩra mbeca ũgaka nyũmba ta ĩno ũguo. Eh? Agagũtũmĩra mbeca cia maũndũ marĩa mothe hihi ũgĩkĩte kahinda kau gatarĩ kuo. Ti atumia aingĩ aingĩ mathiaga na kũu na mageka atĩa na makaga gũcoka we ũgatigwo na gũkũ ũkaigua mũtumia nĩ athire na maũndũ make manene sawa sawa. Rĩu rĩ nyambe nyume harĩ we kana harĩ inyuĩ njoke harĩ mũirĩtu ũyũ atĩrĩrĩ wathirie atĩa nĩkĩ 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 mũndũ mũciĩ wene rĩ? Eh? Niĩ ndiokire gũthũkia mũciĩ tondũ ona ngĩũka gũkũ rĩ gũtirĩ mũciĩ ndakorire tondũ mũciĩ wakagwo nĩ mũthuri na mũtumia. Ĩtigwo ndagĩ Gũtirĩ mũciĩ ndakori na gũtirĩ nginya mbica ona ndakorire ya mũtumia kana nginya ngĩrwo kũrĩ mũtumia mũciĩ ũrĩkũ. I was not ũgĩũka wokire tata kwĩ ndeto wanjĩrire atĩ kũrĩ mũtumia anjĩrire mũtumia nĩ mekire atĩa na mũtumia ahũraga ũmaraya kũrĩa athire na nĩ arĩkanirie nake na nginya tũikarĩte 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 nĩ anyonirie document ciarĩ ho ciake akĩnjĩra nĩ masamaraizire maũndũ mao ma ndigano ma ndigano na niĩ ndirĩ ndaigua mũciĩ ũyũ ithwa irimũ makĩaria na mũtumia ũyũ tondũ arauga nĩ maragia nake niĩ nginya kũrĩ mũthenya kana ũtukũ ndikĩũĩ maragĩria kũ na maragia atĩa. Rĩu koguo we ũkoretwo gũkũ ũĩ atĩ we Ngĩaka gũkũ ona gũtirĩ nyũmba nyũmba ta ĩno ndĩarĩ ho nĩkĩo ndĩrakwĩra gũtirĩ niĩ mũciĩ ndokire No wamũkorire ambĩrĩirie gwaka yakwo tũrĩ tũrĩ gũkũ Nĩguo ndĩrakũria kwa atĩrĩrĩ. mũthingi nĩ wakĩtwo. Exactly, tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo akĩrĩ na mbeca rĩ, nĩ ũkĩaga mbeca cia kũiga mũndũ. Rĩu rĩ nakwĩrire nĩwe ũraka Anjĩrire nĩwe araka. Atĩ mũtumia ake nĩ ekire atĩa? Akwĩrire arutaga Anjĩrire wĩra ũrĩkũ? Mũtumia nĩ athire mũrĩmo. Ithe wa irimũ ũyũ ti mũirĩtu mũnini ũyũ wa mbere ũyũ nĩ mũirĩtu mũnini. Rĩu why take that advantage tondũ niĩ no njuge nĩ gũ take advantage, eh? Kwĩra mũirĩtu ũyũ now kaĩ ũngai wathire kũ nĩ tondũ maũndũ ta maya rĩ ndingĩ expect mũndũ ũgwĩtwo ithe wa irimũ meke atĩa. Rĩu, I mean, ndiũĩ nĩ atĩa na ngwĩciria tũrĩ na thĩna mũnene mũno tondũ tũrahunjĩria andũ na matire hawashiki atĩ mũciĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, a family nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Nĩwanyita? No nĩ bamĩrĩ ĩrĩkũ yakagwo mĩaka 7 mũndũ ndarĩ acoka mĩaka 7? Rĩu ũndũ we wakire tondũ wa Niĩ nĩ kwendegwa mĩaka 7 rĩ ndirĩ ndona okĩte gũkũ no mũndũ na nĩikaikaraga agoka. Mĩaka 7 ĩyo rĩ reke ngũteithie mũirĩtu wĩtagwo atĩa? Tagwo Rosie. Rosie nĩguo wĩtagwo? Rosie. Ngwĩre atĩrĩrĩ, eh? Mĩaka ĩyo 7 rĩ niĩ ngwĩciria nĩ ndĩrona wĩra gĩtũmi kĩa mĩaka ĩyo 7 gũthira. Wa mbere nĩ nyũmba ĩrĩkũ akoretwo agĩetha mbeca? Nona ciana irĩkũ ciaku we ciana irĩkũ? Ci boarding na no ndĩhaga. Njego ĩrĩ boarding. Na no nĩ mwethi cukuru ĩyo o Ciaku niĩ- irĩkũ? Na nĩ ciakwa ciĩ cukuru no citikoragwo boarding ciĩna mami witũ. No ndĩramu understand tondũ rĩrĩ nĩ kwĩrwo erirwo na akĩhe koguo mũrigo wothe na mahĩtia mothe rĩ ona mũno mũno mahĩtia mothe nĩwe tondũ we mĩaka yaku nĩ wabatiĩ kuona okay no rĩu nĩ tondũ wa gũtwarĩrĩrwo nĩ mwĩrĩ ndiũĩ nĩkĩ. Ndũngĩhota gweterera mũtumia waku mĩaka 7, ti mĩingĩ. Wona ningĩ rĩ, wendo ũrĩho wa mũtumia wa mũndũ rĩ, gũtirĩ kahinda ũtangĩka atĩa. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Andũ manohwo makohwo mĩaka na mũtumia mwega, onakorwo nĩ mĩaka 10 kana 20, mũtumia ũcio etagĩrĩra mũthuri wake nginya atĩa, ndahikanagia. Na rĩu we wambĩrĩirie na ũngai rĩ, What happened? Niĩ no njiguire ũcio nĩ ũhoro wa mwĩ na gũtiagĩrĩire. In any case, mahĩtia nĩ monekete nyina Irumu. Nona and I understand, I feel your pain, na ndĩra understand pain ĩyo kana ruo rũu. Thutha wa wĩra ũyũ ũgacoka gũĩka haha ũrakora kũrĩ na mũndũ kĩ. Rĩu nawe mũirĩtu ũgwĩtwo Rose, nawe ona no ndĩrakũ understand, na niĩ nĩ ingĩenda woe advice yakwa ta mũtungatĩri, ngwĩre atĩrĩrĩ, all is not lost. Wagĩrĩirwo nĩ ndagĩka ũ make decision, ũmenye mũthuri ũyũ nĩ gũkũhe nĩ agwĩkire atĩa. Ndakũheire ũhoro wa ma, okay? Ndakũheire ũhoro wa rĩu rĩ, wĩtĩkie Ngai, weherere mũciĩ ũrĩkũ wanyita. Pastor, Yeah. ĩ nĩ kahinda karĩa ngoretwo gũkũ. Rĩu thikĩrĩria, nĩ ndĩranyita na ndakwĩra, ndauga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrakũ understand, I understand you kabisa. Nona kahinda kau ũkoretwo ũrĩ gũkũ rĩ, ngwĩre atĩrĩrĩ, sometimes na most of the times, Na mũthikĩrĩrio na inyuĩ, decisions iria tũmĩkaga, Nĩ ikoragwo na kĩ na maumĩrĩra kana consequences, ĩrĩ njega kana ĩrĩ njũru. So the minute you make the wrong decision, ũmenye the consequences nĩ cigũkũhutia na njĩra ĩtarĩ kĩ. Wrong decision nĩ gwĩtĩkĩra kwendwo. Rĩu rĩ, we ũkĩona ndĩarĩ wrong decision, tondũ rĩu rĩ, the thing is nĩ wahenirio na tuonire maheni hĩndĩ ĩrĩkũ, but then decision ĩyo yo rĩ, wa kũheneka kũu rĩ, nĩ yaciarire maciaro, nĩyo ĩraciara maciaro Ona matarĩ wrong kĩ. decision nginya nĩ kwaga kũhũthĩra hakiri ciake eyũrie ciũria. No. Nĩ kũrĩ ciũria angĩeyũririe nĩgetha ahote kũmenya kana nĩ kũhenia arahenio. So to salvage kana kũhonokia rĩu situation mwena waku rĩ, Because you are still young, 27 years, you are still young, okay? Irrespective yake ũrĩ ona harĩ na ũrĩ na hope, reke ngwĩre gwata mũtungatĩri, there is still hope. Hope. The best thing and the best decision ũngĩka nĩgetha ũrivaci maũndũ maya nĩ kweherera mũtumia ũyũ wake. Ndarega mbĩmbaria aya maikarĩte thĩ haha, mũtungatĩri areĩta na mũtumia wake no ũyũ maikarĩte manjirĩrĩre nyume gũkũ na gũtirĩ ũndũ ũrauga. Ati ndangĩhota kuga ũndũ Kiugo tondũ kĩa mũico reke Nake arie. nĩaramenya. Aca, ũyũ nĩwe mũthuri wakwa. Rĩu no atĩrĩrĩ, nĩwe mũthuri waku kũringana na kĩ? Unipendi. Atĩrĩrĩ mũirĩtu Rosie, thikĩrĩria, ndakwĩra atĩrĩrĩ, akorwo nĩ ũkwenda gũteithĩka ii nyumba nĩ igua rĩu ona ũrĩa wĩkĩte atĩa, ona mwaki nũ nĩ kũhenio ũkoretwo ũgĩka atĩa. Onawe no ũkũiganĩra gũikara nyũmba yakĩtwo nĩ mũtumia ũngĩ? Nyũmba ĩno yothe ĩkĩrũgama. Yakĩtwo nĩ mũtumia ũngĩ ũtamenya. Na rĩu tondũ nĩ rĩu ta mũtungati ndingĩkwĩra atĩrĩrĩ atĩ ati ndingĩkwĩra atĩ ũikare kũndũ kũrĩkũ, because it is not right. It's not your It is not house. right. It is not your house. Nawe rĩ, eh? We. Njĩra, ndĩramba gũkũnja nguo, njĩra ũrĩa. Nĩ ũyũ mũirĩtu angĩtua gũthiĩ igoti-inĩ ona Njĩra. ũrĩ na mahĩtia. Njĩra ũrĩa bataire gwĩka thaa ici. Tell me. Ndora, ndora ithoa irimũ, ndora ũnjĩre ũrĩa njagĩrĩire nĩ gwĩka thaa ici. I forget about all this, I forget about all the years we have spent together, I forget all about the dreams. Ate mũirĩtu andũ gũtiga emotional, but just a minute. Tathikĩria, tathikĩria, tondũ intention ti ya gũkũ hurt niĩ ta mũtungatĩri. Aca, mũtungatĩri, ona Ndũĩ. ndĩrarora mwena wakwa. Aca, ndwarĩrĩ- no, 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 Ndũkire no, ũkona no, ndĩ mũtumia. no, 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 no. Ndũkire ona ni gũkũ ndĩ mũtumia. Nĩ ndĩra- So Listen, I understand you perfectly, nĩ ndĩraigua, no rĩrĩ, kũrĩ maũndũ matangĩthiĩ na njĩra citũ maita maingĩ mũno, you see? Tondũ ndakwĩra atĩ ũikare gũkũ rĩ, ndauga kĩhiko gĩkĩ gĩke atĩa. Atĩrĩrĩ, we wagenagĩria andũ, twambĩrĩrie hau. Wagĩte kũnjĩra wĩna mũtumia nĩkĩ? Njikarĩte haha mĩaka ĩyo yothe. Tell me, tell me. Aria ndũnjĩre. We ithe wa irimũ nĩ ũbataire mũirĩtu mwĩre just Njĩra just waga tell, kũnjĩra tell her the nĩkĩ. truth. Waga kũnjĩra nĩkĩ ũkangũrĩra nguo njega tũgwa tũthiĩ mũciĩ nĩ ũrokire kumbe mbeca nĩ kũheo ũrahetwo. Atĩrĩ atĩrĩ ambe ambe ikare. Twarĩ tũthiĩ mũciĩ aroka na gĩtanda arauga nĩkĩo gwĩtira Okay, gwĩkaga. fine, ambe ũikare. Ambe ũikare. Ambe ũikare. Atĩrĩrĩ, Pastor, pastor, he kaũndũ niĩ ingĩenda kuga. Ah, nyina wa irimũ athiĩ outside the country thutha wa mĩaka ĩrĩ ngĩanjia kũigua information kana ngakinyagĩrio ndeto atĩ nyina wa irimũ nĩ ahikirio nĩ mũthũngũ. eh Tanjĩra atĩrĩrĩ. We nyina irimũ Ta mũũria atĩrĩrĩ, tondũ nginya iyo nĩ tũrarĩtie na ngamũtũmĩra 400,000 rĩ, na ndũire project ĩno tũtũraga twĩkaga rĩ, nĩ arĩa akira akanjũria kana mbeca ici ndĩmũtũmagĩra nĩ cia rĩ. Na nĩguo tondũ rĩrĩ we Nĩ arĩa akira akanjĩra nĩ atige gwetha itũmi kwĩ justify, na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, pastor, I don't need him, tondũ ũcio nĩ ũtuthi. I don't need him. Oe mũndũ wake waende. No, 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 atĩrĩ No! Na, Arĩa akĩaria atĩa, araria atĩa, ndũre ndũre nduragia maru kwa arũme ngĩruta wĩra No, acoke anjĩke. No, let's not go there tondũ rĩrĩ nĩ gũthondeka twenda. Mwĩre mwĩre atĩrĩrĩ, mwĩre arie kiugo kĩa mũico, nĩ amwĩre nĩ amwĩre nĩ amwendete, nĩ mathi mi sina problem, pastor. Aca nyina irimũ. Ndake ngwĩre, pastor, wĩra ũrĩa ũrĩ wa ma nĩ atĩrĩrĩ, me I don't need him, tondũ we aranindi ũũ na maraninda noguo rĩ, me am okay. Ĩ mĩaka 7 nditũire. Niĩ rĩ, niĩ kĩrĩa gĩakwa kĩnene mũno haha rĩ nĩ kĩhiko gĩkĩ gĩkĩ atĩa? Kĩrũgame. Na nĩ ũrona hena kĩhiko we. Niĩ harĩ hakwa kĩrĩ ho tondũ rĩrĩ kĩhiko kĩrĩ ho tondũ rĩrĩ ũrĩa habatiĩ gũthiĩ rĩ nĩ ũhoro wa kũrekanĩra, okay? Na ithe wa irimũ nĩ onete mahĩtia make. Ithe Ndarĩ araria ũhoro wa mahĩtia. So the best thing nĩ woe decision, nĩ make decision o rĩu, no kana make decision ya gwĩka atĩa, ya kwehera ũtige mũciĩ kĩ Nĩngwĩrire. twanyitana. Atĩrĩrĩ pastor, tuge onawe ũkuga o ũrĩa aya marauga. Ndirauga ũrĩa marauga. Ngorwo mĩaka ĩyo yothe it was all for nothing. It is good for you kuma Ciana mũciĩ, it is good. nginya bond ĩrĩa ndĩrarĩ nayo na ciana cia ithe wa Wairimu. Hatirĩ na njĩra ĩngĩ mũirĩtu. Nĩ ciene. Hatirĩ na njĩra ĩngĩ. Create bond na ciana ciaku kairĩtu. There was love, wasn't there? Gũtiarĩ na wendo, gũtiarĩ na wendo. Tũirĩtu Njĩra, ndora ũnjĩre, ndora ũnjĩre kana ũguo mũtungatĩri arauga nĩguo kwagĩrĩire gũthiĩ. You want me to leave this house, the dreams that we had together? No. Mĩbango mĩnene tũrabangĩte. Nina bagi cigana nĩ ũgwĩta nduthi? Niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, mũirĩtu mũndũ wanja wetagwo Rosie. It is for your own good, ona ti kũmũria kana nĩguo arenda kana tiguo, nĩwona tondũ ũrĩa arenda rĩ. Gũkũ ngacoka kuma ũguo ndaria nawe mũtungatĩri wandehaga gũkũ ngacoka kũingatwo gũkũ, ũyũ nĩ mũcemanio. That was the plan. Aria atiga gwĩtua mũndũrũme kĩguoya. That was the plan, that was the plan. Nguo ici ciothe ũtũraga ũhumbaga ũnjĩraga maica makwa makwagĩrĩra nginya gũkĩra ũguo, iyo ndio ilikuwa plan. Wagire kũnjĩra nĩkĩ, ithe wa irimũ? Na ningĩebangĩte. Njĩra nĩ ciake ite ici ciothe ici tũragũra ici ciothe. This, all this, all this, all this. Nĩ macuĩre maya ũngũragĩra maya mũtungatĩri. Gathiĩ. Kamũtũraga nake atĩa ũguo nĩguo arĩ? Eh? Tigagĩciragia gũkũ Agũrire. Atĩrĩrĩ, ona rĩu rĩ harĩ ũndũ ũmwe niĩ ndĩranyita, no nĩ ndĩranyita mahĩtia ma reke njuge ma nĩ tondũ rĩrĩ mũirĩtu ũyũ onake nĩ ndĩramũ understand angĩkorwo nĩ maikarĩte nake kahinda kau gothe akĩona gĩtarĩ mũtumia hata niĩ na Rĩu tondũ nĩ mũnini rĩ, reke athiĩ akanjie no mũciĩ wake. ndikũ expect a reaction ta ĩyo ĩ. Ĩhĩ. Arĩa koguo rĩngĩ arĩa arakara gĩthemba kĩu. Takagũki. Nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, gwĩtukania kũu kũu nĩ kũnireti down. Rĩu rĩ no ũndũ ũrĩa wa bata mũno rĩ, ũndũ ũrĩa wa bata mũno tondũ ndĩrona rĩu tũtiramenya nĩkĩ nĩwe ndiũ tũtiũĩ no rĩu niĩ ũguo mũrabatara inyuĩ inyuerĩ makĩria. Gũcokia we gwĩka atĩa? Gũcokia na Thoririni. Pastor. Atĩrĩrĩ, mũirĩtu gwĩtwo Rosie. Ona nĩ ũhoro ndĩrauga. Nĩ ũhoro, nĩ ũhoro ndĩrauga. Koguo no no a make Na decision. nĩ thengio mũno nĩ itua rĩu watua ũtagũ consider Oh. ũtagũ we- we- consider atĩrĩrĩ, hinya ũrĩa nditũ- ndũmĩrĩte na kahinda karĩa ndituĩte ngoretwo itua. haha. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Ngawa irimũ wendo wakwa ngĩkũrutĩra thitoo wothe. Atĩrĩrĩ Rosie, kũrĩ ũndũ anga ũtarĩ ũranyita. Nawe gĩkeno gĩaku nĩ kĩaiganĩra, no ndauga ũũ, nyũmba ĩno, nyũmba ĩno, maithori marĩa mothe, Atĩrĩrĩ Rosie, maithori marĩa mothe maitĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩkĩrĩ niĩ ndĩrakũ understand no rĩrĩ Ndirenda ũ understand mũtungatĩri at this particular moment, ndirenda ũ understand ona hanini, tondũ angĩkorwo no understand decision ndĩngĩakorwo ĩrĩ ĩyo. Aca. Nawe ithe wa irimũ, ndora, ndora wega, ũguo nĩguo ũrandoraga hingo ciothe. Rosie, ndũkamake, time will heal. Indo no ici ngumagarie ngũkuithie. Nawe ndiraria nawe. Ũngĩgetwo kwarĩria kana gwetha thayũ handũ, you should always consider, because all this time I was a victim. All this time Na nĩguo ndĩrakwĩra. Nyũmba ĩno yothe, ici ciothe ici tũgĩthiĩ nginya kũrora. Ndwakĩigua mbeca. Ndũkamake, next time nĩ ũkamenya Rosie. ũkĩhenio. Now you are wiser. Now you are wiser kairĩtu. Ũyũ thĩna ũrĩa mũnene na nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Nawe thikĩrĩria haha. Na wewe Kile wekira. Nyamaza. Nyamaza, nimesema unyamaze. I am leaving. Ona gũkũ Eh, ndĩra eh, ũraki eh. gũkũ ndĩkerwo nĩ kwene. It is okay. Ũrĩa mwa decide nĩ sawa. Na wewe usikize. Ndora haha sijamalizana na wewe. Mũtungatĩri, ndũgatũme ngwagĩre gĩtĩo. Don't talk to me right now. Sikiza wewe. It is not over. Hata wewe nakwambia, wewe mwanamke, it is not over. Reke nyone gĩkeno kĩrĩa mũgũkorwo nakĩo nyũmba ĩno. I am waiting to see. I am waiting to see Na- happiness ĩrĩa ĩgũkorwo Rĩu rĩ, we ũkĩrora. Ehe, nyamaza, nyamaza. Wewe ũkĩrora ndũkanyamaze. Nyamaza. Nyamaza. Ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ, get out of that door. Airĩtu nĩ ũkũhũrwo wathaka. Wathaka ngũkũhũra ngũhũre. Let me see the kind of happiness. Kuma wĩgie I am tired. Eh. Kũu nĩkuo gũtukanio. Kwĩra kairĩtu kwĩyũnũra. Ithairũ. Wĩnake? Na niĩ mũirĩtu ũcio ndĩramwĩkĩra mahĩtia mahĩtia nĩramwĩkĩra no tondũ tũticokana, tũticokana rĩu nĩ ũhoro wa gwĩka atĩa, wa gũthondeka. Ona Rĩu ndikwenda nĩ wekagũre wohere mũndũ waku. We. Nĩ ehĩtie. Ũhoro wa kuohera, ndĩrenda mĩeri ta ĩyo kana ĩyo ndĩcirie kana ndĩramũbatara. Ai, Kũmũbatara nĩ ũkũmũbatara tondũ ciana Nyina irimũ. cianyu rĩ no nginya ikũre na Nyina irimũ. aciari. Rĩu rĩ Ngoro yake ĩtirĩ gũkũ rĩngĩ, ĩrĩ mumu. His heart is Nĩguo ithe not wa in Jesus. irimũ. Rĩu nawe nĩ ũragĩkira mũno. Pastor, pastor na Madam Waja. Niĩ ndiũĩ nĩ atĩ ingiuga no no njugire no materetha marume. Matu. Materetha. Materetha marume. Oh, okay. Okay. Eh, niĩ no kũhoya kana nĩ kũrekerwo kana Rĩu rĩ rĩu rĩu ũhoro wa kũrekerwo rĩu ndeto ĩyo rĩu nĩ rũrĩa nĩwe ũhĩtĩirie mũno mũtumia ũyũ waku ona koguo na maũndũ maingĩ ona rĩu akorwo ũhoro wa kũrekerwo kana eh, gũkiuga ũrekerwo rĩ nĩ mũtumia ũrĩkũ ona ũhoro wa mũirĩtu nake rĩ already mũno koguo nĩ ũkamũrekera tondũ nake maheni macio wamũheanire nĩ ũkamũoya ndiũĩ no nake nĩ wahĩtirie reke tuge ũguo no rĩu kĩhiko kĩanyu nĩkĩo very important. Mwambe mũrekanĩre na ti mũrekanĩre wambe mũre akũrekere you know. Ũmwĩre mahĩtia maku na ũmwĩre nĩ wonete mahĩtia maku. Rĩu nona nona maũndũ ma mũndũ gwĩtwo sijui ona ndĩrambĩrĩria kuelewa nĩ atĩa tondũ ah, ndiũĩ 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 tondũ gũtigwo ndĩragĩtũraga njũĩ atĩ ũguo nĩguo kũhana no thikĩrĩria thikĩrĩria wauga materetha nĩ ma mũndũrũme. No na kũgũteretha kũu rĩ ti gwĩtĩkagĩra gũterethaga hĩndĩ ciothe airĩtu marĩ kuo aingĩ na kwĩragwo atĩrĩrĩ, the beautiful ones are, ne are not yet. Why? Why? It's okay. It's okay. It's okay. Aca wona ndekĩra kĩratũ. Ona we pastor rĩ, understand. Tia ku understand, you can only imagine. Ndũngĩ understand ũndũ ũtarathira. Time is a healer. Akenjũria kĩũria kagũre na ndimenyete gwĩtagwo nyendete gũgwĩta nyina nyina irimũ nyina irimũ we hau hakinyĩte nĩ ũhĩtĩirio no kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ tondũ nĩ ũgĩkire wakorwo ũguo kũhana rĩ. Eh? Rĩu rĩ kuma rũcinĩ rĩ nĩwona ndeto ĩrĩa we aciatinda handũ harĩ no rĩu tondũ nĩ hakinya mũico na mũirĩtu nĩ athiĩ rĩ niĩ hakwa ingiuga ũũ, mwĩtĩkĩre kũrora kĩhiko gĩkĩ kĩanyu nĩ gwĩkĩte ũguo, let bygones be Bygones. be bygones.